Thogori ya indo na motungata thoko-inĩ ya marigiti kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ ĩrĩgĩrĩirwo kũgacĩra rĩrĩ ministry ya ũkinyanĩria ĩrehete motungata ma internet ĩtarĩ na marĩhi. Si lazima mtu akuje mpaka sokoni yeye mwenyewe ndio aungane na wewe kama mtu wa biashara. Kwa njia ya internet mtu anaweza kuwa kwa nyumba yake, wewe pia unakuwa hapa kwa soko, alafu nyinyi mnaungana mnafanya nini? Mnafanya biashara. Minister wa ũkinyanĩria Eliud Owalo augĩte mũbango ũyũ nĩ ũkũhotithia ona ayuthi kũhuria mieke ya mawĩra kũhetũkĩra nenda cia kĩrĩu. Kazi ambayo tuko nayo kwa sasa ni kazi ya teknolojia. Unatumia akili na unatumia internet na unatumia simu yako, alafu unatenda kazi hapo na unapata malipo. Tabarĩra ĩno ĩtanyĩtwo gũtwarwo kũndũ gũtiganĩte na muoroto wa gũkinyanĩria itanya rĩa bũrũri rĩa gũteithia mũingĩ kũgerera teknolojĩ. Hivi karibuni tulianzisha moja pale City Market. Leo tuko hapa. Next week tutakuwa upande ya Kiambu, alafu tutaenda katika counties zingine. Na yuthi itu nyingi mawira maria irageria nginya gwetha me online. Na challenge ira twinayo muno nene ni ya data na ukorwo gutiri na access ya wifi. And nĩ ikinya rĩrĩa rĩbatiĩ gũkinywo nĩ mabũrũri marĩa marathi na mbere, tondũ ũngĩrora ũthi na mbere wa mabũrũri mothe rĩ, andũ mawĩra maingĩ marathi kũrutĩrwo thimũ-inĩ digital-inĩ. Rĩu no nginya tũngĩkorwo twĩna hub icio cia free wifi nĩgetha anake aya na airĩtu aitũ no mahote kũgũraga indo ici cia mbica magaciĩkĩra online, andũ magacionda cikahũrwo delivery, tondũ hau nĩho tũkinyĩte. Nĩ gũtũteithia mũno kũhũra biacara citũ na kwendia indo ciothe citũ online. Gwĩcia nĩ ũteithio mũnene twamũkĩra na ngatho na twakena mũno tondũ biacara citũ nĩ gũthiĩ theremete. President William Ruto augĩte thirikari nĩ ĩhotorete gũtambia internet kũnyitithania ituri ciothe cia bũrũri. Kũreherwo internet ĩtarĩ na marĩhi endia thoko-inĩ ya marigiti maugĩte nĩ ũndũ ũmwe ũkũhota kũmanyitithania na agũri, oho kũmanyitithania na arĩa mamatwaragĩra indo kũrĩ agũri ao. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thoko-inĩ ya marigiti kaunti-inĩ ya Nairobi, Getu Wangari Maria wa Mũigana.